Nĩ igongona rĩa mathiko ma Peter Kĩhage Ngũnjiri ũrĩa wakuire mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhĩtũku, no mwĩrĩ wake ũtũrĩte mocarĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũgũnda na andũ a nyũmba yao. Rĩrĩa twathiaga kũharĩria mathiko, igoti nĩ gwokire order kuma igoti-inĩ atĩ ndagũkorwo agĩthikwo. Ũndũ ũcio no atuturire, twaririkana ona nyina twokire maomboreci mĩeri 3 mwisho wa macio mangĩ mothe nĩ atĩ ndathikirwo. Cira witũ waiguo o mweri wa gatatũ mweri 16 na tutinaheo assurity atĩ cira ũcio nĩ ũgathira. Cira ũyũ baba nĩ anjĩraga tondũ na bairo-inĩ tũroraga wambĩrĩirie 1972. Nĩ ngucanio itarĩ ngeni gũgĩtuĩka atĩ ona nyina akuire mĩaka 30 mĩhĩtũku onake ndarĩ athikwo igũrũ rĩgiĩ ngucanio ĩno. Nĩ tũtũrĩte tũhoete Ngai tondũ baba witũ atũraga cool temper God is in heaven. Koguo ithuĩ ona twagerera maũritũ macio mothe ithuĩ twĩhokaga Ngai na tũkahoya. Andũ a nyũmba ya Kĩhage na itũra moigĩte marĩ na ruo ngoro-inĩ nĩ ũndũ wa mathiko gũtĩrio maita merĩ mũciĩ ũmwe, rĩu Kĩhage agĩthikwo kwa mũndũ mariganĩtie ũrĩa ũmakuĩte tha na kũheana kaburi. Ithuĩ twĩhokaga Ngai na tũkahoya na nĩ tũrakenire rĩrĩa mũthuri gwĩtwo Stephen Mũrĩithi araiguire ihoya ritũ. Twagĩikaraga kĩmera gwakuhĩrĩria gwakinya twakĩmuonia harĩa ho. Ũguo nĩguo tũkinyĩte hau na mũthenya wa ira nĩ ndĩramonire irima mũkwenja haha. Cira wa mũgũnda ũcio ũrĩ igoti-inĩ na mwĩhoko wao nĩ atĩ watuo ruo rwa andũ a nyũmba ya Kĩhage nĩ makahona ruo rũrĩa rũrĩ ngoro-inĩ ciao. Tũtigatunywo kĩhoto gitũ gũtuĩke atĩ twatuĩka andũ displaced tondũ ona ngĩrora mũgũnda ũyũ nĩ tũhandĩte nginya kahũa marigũ na nĩkuo tũtũraga. Nĩ wega andũ magĩage na tha na mĩgũnda ĩno tondũ nĩ mĩgũnda ti mĩgũnda atĩ tũgathiĩ nayo igũrũ tũkamĩtiga gũkũ thĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gichira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Gĩcukĩ wa Ng'ang'a.